kundu witagwo Nyahururu aranjia ni mandeciria doctor ni mundu mutungu na nda nene kuringana na uria aragia kumbire mundu ingihingira ritho guku kanitha na acokie urenda kugena kwa nene ndauga atiri kuringana na document ciao uria mara apply and the way they are expecting you to become no mariganagirwo atiriri Ngai ndatiagira andu maũthĩ. Yes. Rwĩmbo tũinaga tene no thauti yakwa nĩ ũrĩte ndatinda ngĩgũthũka na no ndĩrĩthikeca twarĩki naĩ haha njetereirwo mathaa maya Kingdom Seekers Glorious ndĩna keca mathaa maya ndarĩkia thaa 11 ndĩ Limuru ndĩngeca ndarĩkia thaa 10 hakuna kurara thaa 11 na nuthu thinacara ngoro Limuru ngeca ndĩkia ibada ngeca njoke haha Runda ndĩkia kawĩra ke hau njoke mũcemanio wa pastors kũrĩa kanitha-inĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. No harĩa ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai nĩ mamenye atĩrĩrĩ kumĩra no tũkumĩra tondũ twĩ mbegũ ya Ngai. He mũndũ anyandĩkĩra message andũ a Ngai aromũrathima atĩ agũcoka gwĩtĩa arĩkia kũmenya tondũ baba wao nĩ anyuaga mũno rĩu nginya ndendaga athiaga kanitha thinacara andũ makamũkora kanitha-inĩ matikũmwarĩrĩra agĩthinjĩra tondũ magũtinda makĩmwĩra ndiwĩre thoguo nĩ atũrumire mũno hwaĩ rĩu endaga gũkinya kanitha tene ndagatũngane na andũ no nĩ arĩkia kũmenya ũmũthĩ atĩ we nĩ mbeũ ya Ngai tondũ ithuĩ twarĩ mũthabibũ wa gĩthaka tũgĩciarithanio na mũthabibũ wa mũgũnda na kuma hau tũgĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene na koguo rũthingo rũrĩa tũrĩa mũini wa rwĩmbo araugire wĩtagwo Liz Gucio akiuga atĩrĩrĩ atĩ rũthingo rũrĩa rwarũgamĩte gatagatĩ gaitũ na ithe witũ rũkĩeherio nĩ thakame ya Kristo rĩu DNA yakwa ĩthomaga mũrũwe. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũrenda kuona Jesũ rĩ ũkamuoroto. Bwana apokee sifa sana. Ũngĩenda kũmenya Ngai ũrĩa hana tondũ ũngĩthoma thĩinĩ wa Colossians chapter 1 from verse 12 yugaga atĩrĩ hena irigithathi mũtongoria witũ wake goco he andũ akwendete kũingĩra kauga atĩrĩ baba nĩ mũthamaki na niĩ ndĩ mwana wake na irigithathi rĩo rĩrĩa ndũkĩtie atĩ baba nĩ mũthamaki na niĩ ndĩ mwana wake na irigithathi rĩho kĩndũ akwĩrire rwĩmbo rũrũ rwacoka tũtongoria kanitha Yesu fundi wa bao nipige rada rĩu nĩ tũkũhagĩra riko tũcokie rũrũ rauga baba nĩ mũthamaki na niĩ ndĩ mwana wake na rĩo irigithathi rĩho rĩrĩa ndũkĩtie noguo nĩguo Biblia yugaga thĩinĩ wa Colossians. Koguo rĩrĩa brother cia Joseph cionire Joseph ciamwĩtire mũroti wa iroto ciamwĩtire mũndũ ũtarĩ na rũciũ rwake mũndũ ũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko makĩmũtuĩra cira matoĩ nĩ mbeũ ya Ngai. Koguo kũrĩ andũ makuonaga kũrĩa wĩikaraga Limuru kwanja harĩa manguo otho manguo andũ arĩa maikara hau nĩ atongu rĩu no tũikũrũkire rĩrĩ Kĩmende Nyambari mũno kwambĩra Kabuku rĩu tũrũĩtwa tũu ũmũthĩ ndatinda Kabuku we nĩ ũkũiguĩka nĩ Naomi wa Ngeca no maikara hau Kabuku ndatiga na kwao mahota kuga nĩ maikarĩte wega mena rami no kũrĩ andũ makuonaga tondũ ikara mũkuru kwa Ruben na nĩ ndakũra ndũkanemene nĩ kũrĩa wĩikaraga tondũ mahinda na mathaa nĩ ma Ngai niwe wathaga kĩmera gĩkumĩra rĩ koguo ndũkamene hĩndĩ ĩno itaumĩrĩte ma no ũkorwo ũraina wega kũngĩra no ũkorwo ũrahunjia wega kũngĩra no ndũkanyarare ma nĩ hĩndĩ ndĩ tĩri-inĩ we nĩ hĩndĩ ũrathundũka wĩmenyere ndũgatũngane na kĩgunyũ. Niĩ nĩ ndĩroka hĩndĩ ya kĩmera ya mbura na hĩndĩ ya kĩmera gũtirĩ kĩgunyũ kĩrĩaga mbegũ hĩndĩ ĩraumĩra hĩndĩ ĩyo kũraura. Koguo haha no ndwĩre na ũrĩa waiguire nginya mugaga nona mũndũ ũrĩa ena ciana 18 ndirarega nĩ ciakwa tondũ ti cia hiti mbiti gũtiramakania ũrĩa ũnjũĩ na reke njĩre andũ a Ngai watuĩka mbegũ ya Ngai ndũkanetetere kũrĩ andũ reke mbegũ ĩyo ĩyarĩrĩrie tondũ wathi kwĩyarĩrĩria nĩ magũkũnyarara reke ihinda rĩaku rĩkinye ona mageria gũgũkorogera ona mageria gũgũthika makĩoya Joseph makĩmũikia irima-inĩ matoĩ nĩ mbegũ ya Ngai
o ndino matana muike irima-ini ya Ishumaeli o ndino matana kuraga ri ino muoroto ya kuhe mwihoko oroko ndo nari Hawaii. Bwana apokee sifa sana. O ndino meuga mamuike irima aya Ishumaeli magika thogora wa naihenya ngwiciri mamwendirita matharu maiyo matharu magithi gucenjia kara na makinunga tondu manunga kaundu ri tondu gwitu nyumite Nyandarua ri matharu makiambia na hari haitu Babyloni ni nguguceria muthenya ungi mathi kununga ri ni mateaga nginya kara kuguo ri urandagio wina quality ri wendagio ta mundu utari na bata Wito ni kwa nyanya. Riu nyanya iria cietagwo muinaino. Nduri wetwo handu kuhunjia ugathukio ta kiria. Ta mboga. Avocado hinya. Ndikano wendia thoko. Akasema kahinya avocado kabia kuirerera. Wambagia kwareria customer ari hau please ndugahinye. Ndugahinye. Ukifinya unabeba. Ukifinya unabeba. Ndukure andu moyagwo ta avocado icio. Matirekagwo maria handu. Nginya ungiuga wina rwimbo moheagwo rwa muhothi kuoya sadaka tari we Ngai ni kunyararu ndukanaheo gukio muhothi uge ni kwendo ni kwagirwo matha Bwana asifiwe sana ndio mutungatiri ndukaruga Ngai maheire ihinda riria makuoya sadaka tatari kwagirwo mahinda ugatukanio na mukurugucu niwe mukurugucu ungikona ukiheo rwimbo hindi iria maroya sadaka na ndi mutungatiri na niguo njiragwo njoe Heindo ithatu nyarare muno kindu gitagwo mukurugucu na kindu gitagwo njunga gutu tondu kiambia kuya njunga gutu ikirikirira urikagiriri na kurungurirwo utari urarikia thani no wambiri kurungurirwo kuguo ungiona ukiheo rwimbo ketwarie ma kendige kuheana ndona kuri andu nginya muhunjia kiraga kauga atiriri kabanjaga kuhunjia uyu ambeine taina nyimbo ithano na ndakubangite na we nginya kwandikite karatathi nginya kauga atiriri ndina ushuhuda moto ona matinona moto hapana tondu ni makui nginya kiratu ni kiinamu ni makui nginya ndu kunyitithania na keyboard no matioi gutire mundu wa gũciarirwo anyitithanĩtio na keyboard ona makwĩra ũraina ta njogo bata he kiugo kĩrauma Jesu nĩ mwathani he mũrata wakwa wĩtagwo Kamondo nĩ mũrata wakwa mũno no ngwĩciria nĩ tuonaga tũgĩthiĩ nake nginya na ndege Malindi na hane ngũkwĩra ndukanareke ũndũ wothe ũkũrimĩtie o hĩndĩ ĩno maraikia Joseph irima o hĩndĩ ĩno matua cira wake mamũhotomia mamũnina na mauga ũyũ ndakarũgama baba ndakaigua ũhoro wake na mathi njambũri makorwo na ũira reke makorwo na supportive document waciarirwo nĩ mũtumia wa ndigwa reke makorwo na supportive document we mwana wa single mother gũtirĩ single mother mami witũ nĩwe single mother tondũ ateithagio nĩ baba kũndera no ũyũ ũtarĩ mũthuri nĩ double nĩwe baba na nĩwe ithe ndũkanakirio nĩ mũndũ tondũ wĩna mwana na ndũrĩ mũthuri kana ti kangari nĩ harĩa atumia tũnyararagwo Bwana asifiwe sana ona hĩndĩ mũndũ arakũrio magĩtharia na mũtumia no mũtumia ũratwarirwo mũthuri aratigirwo akĩnyua soda nĩ wĩra ũrĩa akũrutĩte Bwana asifiwe sana nawe nĩ mamũtwara kwĩ Jesu ahũrwo na mahiga ndĩrenda oho nĩ ũgwati wĩ hau matinatwara mũthuri matiga kenywaga soda na brother tiga gwĩkaga mĩtugo ĩno no mũtumia nĩ atwarwo oragwo na nĩkĩrona andũ othe nĩ makorwo na supportive document ya gũkũnina nĩ magũkwĩra wĩ mwaganu nĩ magũkwĩra wĩ kiugo kĩu kĩa MR la acio mũraihu Bwana apokee sifa sana magwĩta maraihu maraihu Bwana apokee sifa sana merire Jefitha atĩrĩrĩ we Jefitha we mwana wa mũmaraya na nĩ nyina mareta maraya brother cia Jefitha ũngĩthoma thĩinĩ wa Judges makĩmwĩra ndũrĩ na igai gũkũ tondũ wokire na mami makĩmumagaria makĩmũingata mũciĩ no matiramenya brother ĩno nĩ amenyerete kamũira mamu wao ahikĩte nĩ amenyerete customer aingĩra mamu wao nĩ amwĩraga thiĩ ũrũre na hau na rĩngĩ customer mamu wao ndagũkĩingata customer na ihenya koguo arĩinũka thaa ithano cia ũtukũ koguo brother ĩno nĩ amenyerete adventure life koguo aingatwo nĩ aria nyina athire gũikara na adventure people
Kuo ndukana nyarare situation ile uragerera ni ngaguteithia handu tore yateithirie Daudi. Daudi augire Ngai ule wahotanire kwe Merothi na kwe Nduva ona we Goliathu Ngai no akuhotanira. Gutira makani ule majui magikona supportive document jega na jiganu kwe Joseph makimutwira shira o hindino matana muikia irima aya Ishumaili makimwikira thogora makionoyo ne thogora wa mukurugushu kuri andu magwikagira mathabu uria makuonaga ona woka gucera gitengera handu hatukuhe giti tukiraga ikara haria thutha na wehere mwena wa ageni mwena ono watungatiri na nikio ni njugaga ona ungejita handu ona unjite kanitha thiaga ngamba guikara giti gia thutha ugirwo ekengirwo ta undu uria makubangiri ota guthi haria mbere wirwo ni we uma ukorwo wi aca ukorwo wi aca ningakora karugano ndekirwo Murang'a town ndetirwo na andu aya marutaga poster Ngai aromaiguĩra tha tondu marutire poster ndi na nda na ngingo igano na njikarĩtio ndakinya na ndari na thuti kwanja na menya yari akuheo ni ndungata ya Ngai na ndikaiguĩka Apostle Kimani ahoiti ni ndai kuongira haleluya ina mabiriri gukira kanitha witu wa PIC ni tarabairwo kuhete mugutho nayo ngari ire yanguire kindu ara Murang'a ikinjika matharau handu injige stage ya Rugongo haria kwina thibitari tondu horo haria twathia kanitha no hau yanjigire stage ya Thagana haria Kianda na ni uitiri wa Murang'a nduri gitio no warendi na wikirite thuti ya white kuguo no kugite uraingira ta muraika ukiuma haria Kianda ukinye kanitha thuti ne yarigana kana ya pink no thiuna magego tondu ukiambata no Murang'a ni yaimetwo muiganano ukiambata no nginya wathamia kanua na ngari ni irahetũka kuguo magego mothe ni ma brown no kumete kwa nyuma ya ma white we ndakinya kuria a Pastor Jerry na ni njui yatuthikiriria ni aririka kaundu kau akiuga muririkane he pastor koja ndio majita maugire pastor wa Kingdom Seekers na lobby hallelujah hendio nani mahetia ri thire kuhura thuti na ngacimo ne ngoikete atia thuti ne ngwihurite thithino ngacimo ne aredi ngicoka ngihura thithino ndakinya kuu ugituika mutungatiri wa Nairobi ni akinya muhunjia wakau akenjekera mathabu akiuga ndoro mwena Eroda ndikahake githiko hindio tondu yanyitite etagwo Eastern Central and Eastern Diocese ugikinya hindi ya kuruta mawira maradona mundu okira tai eikarire D+ namya D+ ni katambi nginya gakoya kahai iguru gagaikaro ta mugongo wa njogu akauga my names are Dr. Bishop Apostle thauti yoika CRA gatwekera nda magikeana maria hujatha tu wakinya kurio maimago honi ngiro ndurathi haria hunjia marathi ikara haria na thuria kanitha ureheru na ni ngithi gutungata ndithireaga that is my doctrine that ya Ngai ni njitiketi ndiraria ngithi gutungata magikara andu acio ni magiikire aria manikaribicite magikira mutungatiri ke ndiga kugweta ritwa riake tondu ni njondo Murang'a na makomumenya makiuga atiri sawa muhunjia ucio wa Nairobi ona ndaramenya ona ndi haha ni anyitirire kamuiria ateithie bishop guthia irio he ndio tu aurigarigo anyite ndagika 15 atongorie tumahoya tunini at least bishop iri ikoro cia thika ndokira ni kieha ndaugire kiugo giki ati ni kuri Ngai ni kuri kindu gitagwo inner beauty ngimera mundu itagwo Esther ndari no thaka wa kuonekana ndari na nguo tondu wa mbere ari ngombo undu wake ari captive undu wa gatatu ni aregire kwigemia tondu onire am odd one out ndikano arika mathabu macio murera mwarimu wa mathi he andu akwira which one which one is odd one the odd one out ni ukeruta nginya ho na kuri andu me to that situation ndarugama mbere ya Ngai ngimera Ngai
Ngai nĩ ararora andũ arĩa mena inner beauty mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtira makania kana wĩ ngombo kana wĩ naruo kana wĩ mũthĩni kana ndũrĩ kĩndũ gĩa gũcokia ciana cukuru kwaringanĩra na gũcokia ciana cukuru. Koguo andũ aingĩ matiahotete gũcokia ciana cukuru. Ndauga ũguo andũ othe makĩrĩra, kĩrĩro gĩkĩgwa. Ahunjia makiuma kũrĩa makorire kĩrĩro kĩihũrĩte kanitha nao magĩitĩka kũrĩra. Na niĩ haha nĩ ndĩramaka na niĩ ngĩgwa. Hallelujah. Ndĩragwa mbere ya macirika. Nĩ kũihũrĩrwo nĩ wega wa Ngai na kuona Mwathani ndirĩ rũciũ rwakwa. O hĩndĩ ĩyo ngĩrora ngĩona ndagĩka 15 nĩ ciathira, ngĩra mũtungatĩri ũkũnjĩrĩte ndagĩka 15. I'm very sorry. Akĩnjĩra ca ndungata ya Ngai. Hallelujah. Ndungata thiĩ na mbere. Ngĩhingũria maitho ndakorire kwanja he bishop ũmwe nyendete wĩtagwo Mũrĩithi. Ngĩmũkora oete athithinĩte no nyene akorire ĩkĩharana mũtungu. Athithinĩte nginya akagĩa thithino ya bubbles na ngĩra ikũrũka ũguo. No menya hena presence na he kĩrũma. Ciarĩ nĩ irarũa. Ciatukana nĩ ũguo. Ahunjia othe na mabishop mothe me kĩgongona-inĩ. Arabu aranjia njigĩrĩra guoko. No igĩrĩre bishop guoko. Ndagũire thĩ. Ndarora maguta marĩa me hau. Makiuga hĩ ndungata ya Ngai, man of God. Nginya mũhunjia njĩra ĩma maguta tũhake ithuothe. Kĩrĩa kĩangenirie gũtirĩ ũngĩ wahunjirie. Kuma thaa 8 nginya thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ. Thinacara na nuthu. And the presence of God was heavy. Rĩu kwarĩ na macindano no kũinũkia bishop wa Nairobi. Prado cia bangaga ũguo nĩ niĩ thĩna nĩ harĩa ndaikaraga na thuti ya pinki. Thĩna nĩ harĩrĩ mũhunjia wĩtagwo Bishop Mũrĩithi nĩ akĩhotire aya angĩ. Ndathire na matatũ no ngĩcokio Nairobi, ndacokirwo na Prado akĩamba kwaga gũthi Meru akĩnyũrũkia na Prado. Thĩna nĩ harĩa ndaikaraga harĩ kĩmenyithia gĩa thĩna tondũ ndiikaraga single room, ndaikaraga self confused. Na nĩuga nginya nĩ akũingĩra gwakwa nyũmba tũcokie ngatho. Ndamũthiũrũkĩria Gĩthũrai, hĩndĩ ĩyo ndaikaraga Gĩthũrai. Ndamũthiũrũkĩria roundabout maita 10 ngĩmũtwara kanitha. Okorwo nĩ kanitha wa Kingdom Seekers Gĩthũrai, Kingdom Seekers Fellowship. Kanitha ũcio nĩ ithuĩ twambĩrĩirie na kwanja Edward agĩũka nĩ ndambatiri mbaũ icio ciothe. Ona wona wakĩtwo hau ndĩhĩire thogora from the zero alone. Nginya ũkinya hau. Anginya ngĩthiũrũkia we rĩngĩ ti kwenda nĩ tha cia Ngai. Ndamũthiũrũkirie Gĩthũrai nginya akiuma nĩ akũingĩra kanitha handũ wa gwakwa tondũ nyũmba ĩrĩa ndaikara nĩ self confused tondũ yarĩ rĩrĩ stair-inĩ. Nona nyũmba iria ciakagwo stair wĩ ndungata no ũraikara stair. Nona stair. Koguo ndingĩetĩkĩria mũcirika amenye gwakwa na ndingĩetĩkĩria mũndũ ũcio wandehe na Prado. Nĩ akwĩra nginya thuti yarĩ ya kũheo. No Ngai nĩ acukire kũrĩa na wainũkio na Prado tondũ ũyũ nĩ Ngai. No ũyũ nĩ Ngai ũgoca na nĩ kwenda wĩra Pastor Mwangi na mũtumia wake harĩa mararuga harĩa 44 mandathi. Maruga mandathi ona tarĩ me wĩra-inĩ matinathi kesha nĩ kũruga mararuga thaa ici na ndĩ amona na mathũkũme baka na matũma marathũkũma harĩa ha mũkũrinũ rĩ hau 44 rĩ hau ha cibũ rĩ ũikũrũke hanini rĩ me hau nĩho maratũthikĩrĩria mekĩrĩte loud full volume. Marĩ haha bunjo magathiĩ yugũrĩra andũ acio etagwo Pastor Mwangi na mũtumia ake amwĩtaga mama. Nĩaregire kũmwĩtaga rĩtwa rĩake. No hanĩ ndauga atĩrĩrĩ andũ no makorwo magũtuĩrĩirie na ũrĩa makuonaga makakũrumithania na wĩra ũrĩa ũrutaga na wonje waku no matiũĩ. Makĩnyita Josephu Ngai akĩringa kĩama kĩa mbere. Ngai nĩ akũringĩire kĩama kĩa mbere wĩ muoyo koguo ndũrĩ wa gũthira. Harĩa mabangĩire kũmũraga na kũmũikia irima matiahotire nĩ tondũ wa ũhoti wa Ngai tondũ matiamenyaga ĩno nĩ mbeũ ya Ngai na mbegũ ya Ngai ona ũmĩhingĩrĩrie no ĩtemerwo njĩra nĩ mweneyo. Akĩmũtemera njĩra nĩ tondũ we Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwagĩrĩru ikĩro-inĩ ciothe. Rita rĩa mũico makĩmwenderia Ishumaeli na wa Ishumaeli makĩmwenderia Potifa. Ũrĩa wothe maramũbangĩra matiramenya it is a stepping stone tondũ mbegũ ya Ngai ona ũngĩmĩbangĩra ũru ona ũmĩikie kũrĩa kũriku mũno kũu no kwĩgũthundũkĩra. Ũmĩheaga hinya ũreciria nĩ kũmĩananga no ũramĩhe platform. Koguo harĩa hothe ũtũikagia harĩa hothe ũtwerekagĩria harĩa hothe ũtũciragĩrĩra ndũmenyaga nĩ gũtũmarket. Andũ no mauge nĩ gũgũcambia but the time maragũcambia it is the time they market you. Koguo Ngai ahũthagĩra platform ĩyo marenda gũgũthũkĩria akamĩhũthĩra to market your right. Makĩendia mũndũ gwĩtwo Joseph kwa Potifa na kũu nake Ngai akĩbanga kũmũhanda
nĩ ngũtĩa Ngai wa kĩgongona nĩ tondũ wa ndagĩka ĩno itigarĩte nĩ tondũ matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai makĩmwendia kwa Potifa ũndũ ũmwe makiuga nĩ arigĩkanĩkĩra magiuga ndakaonekana rĩngĩ nĩ athamio kwao rĩtwa rĩake rĩtikaiguĩkana rũciũ rwake rũtikaonekana ndakahikania kũrĩ andũ makoragwo magũtarĩra mĩaka ni makauga agutha 42 atakire yao na ni yako ona agutha 60 atakire yao ni yako nema ndumere mati bora pokezi basa nduraruta yao kagia hata Waswahili walisema wacha waongee usiku wa tarara angĩkorwo mũthwari ĩtĩihũrĩtwo nĩ roho wa Ngai nĩ ugire wacha waongee usiku wa tarara ĩtĩkĩria andũ makwarĩrĩre kanitha-inĩ ĩtĩkĩria andũ makwarĩrĩre itũũra rĩanyu no mũthenya nĩ ũroka wĩtĩkĩrwo theri-inĩ thũ ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra haleluya kataba tukinya hau amen haleluya haleluya mũtikagenelele tondũ ona ndagwa no ndĩũkĩra nyũmugaga nĩ ndathirire mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai no mwanaga Ngai akĩreka Joseph athekererwo akĩreka maũndũ mothe mabango na mũtumia wa Potifa makĩmũikia thĩinĩ wa njera marĩkia kũmũikĩra thĩinĩ wa njera magĩtheka makiuga mũhibirania ũrĩa nĩ athira ndakonekana ndakaiguĩkana kĩndũ Potifa matoĩ Joseph nĩ mbeũ ya Ngai koguo mamũingĩria thĩinĩ wa njera maugire story cia Joseph nĩ ciathira na ndoka kwĩra mũthikĩrĩria witũ we wĩkĩrĩtwo njera ya thĩna njera ya gĩconoko njera ya ruo njera ya maithori njera ya kũmeneka njera ya kwarĩrĩrwo nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũroka gũgũcerera thĩinĩ wa njera it take one night Ngai agĩcenjania metha andũ arĩa maingĩririe Joseph kwarĩ gĩconoko kwa Potifa tondũ Potifa nĩwe warĩ mũnene kũrĩa Egypt na nĩ atongoragia andũ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Egypt no nĩ gĩconoko akĩarĩra Joseph mũgeka agĩtuo prime minister ũrĩa wamũikĩrĩirie thĩinĩ wa njera ndoka gũkwĩra mũndũ wa Ngai gũtiramakania nĩo magũcirĩire o acio no makanĩrĩra na kanua kao mauge ũyũ ti therũ nĩ mũrũ wa Ngai ũguo noguo maugire Jesu marĩkia kũmwamba na makĩmũhũrĩra mĩcumarĩ na makiuga ũhoro nĩ wathira hĩndĩ ĩyo Ngai agocithirie mũthigari akiuga ti therũ ũyũ auma mbegũ ya Ngai gatũrũme ka ũthingu mũthamaki wa riri wa gũtĩo gwĩkĩrĩrwo kwambarario na kũgocwo nĩ twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene tũgĩkwĩra nĩ thengiũ o rĩrĩa tũingĩrire mĩtambo-inĩ ĩno Jehova guoko gwaku gũkoretwo hamwe na ithuĩ tha cia mũtharaba ikoretwo hamwe na ithuĩ mũthamaki wa riri na nĩkĩo twakwĩra nĩ thengiũ Jehova nĩ gũkorwo na ceceni ĩno mwathani mwatũra muoyo Mworoto FM ũmĩke maũndũ motugi na maũndũ matha nĩ tondũ tha ciaku nĩ cia tene na tene Ngai mwathani nĩ twarehe Jehova mabataro Jehova gatũrũme ka ũthingu na mabatara marĩa andũ aku marabatara Jehova mamwe nĩ mathomo na mangĩ matinathomeka no gatũrũme ka ũthingu gũtirĩ ũndũ ũhithĩkaga maitho-inĩ maku gatũrũme ka ũthingu ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmacerera ũracerire kwa Hana ũraheana mwana ũracera kwa Jairũ ũratĩria mathiko ũracera mũciĩ wa Naeni Ngai ũranyamarũra mũtumia ũcio mũthamaki wa riri ndũgĩtĩkĩre Ngai kũhetũkĩra Mworoto FM ũcerere ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya ũcerere aya me gĩtanda-inĩ thibitarĩ ũcerere aya matarĩ mawĩra ũcerere aya Ngai matarĩ na ũhoti wa mbeca ciana nĩ irathiĩ gũthiĩ mainditamu Ngai matiũĩ ũrĩa magwĩka gatũrũme ka ũthingu no we ũtemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra we uragia kĩmera na ti tondũ wĩ nyotore nĩgetha ũkinyĩrie andũ aku gatũrũme ka ũnene we waragia riũa na ti tondũ wĩ mũrĩkĩre waragia riũa nĩgetha ũmũrĩkĩre andũ aku Jehova ĩtĩkĩra ũtukũ wa mũthĩ na rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũcerera ngoro iria ciũrĩtwo nĩ hinya arĩa othe makwĩhokete na magakwĩrĩgĩrĩra nĩ tondũ nĩ ũtũhete kĩgongona gĩkĩ kĩa Mworoto FM nĩ twathengerera na kũrĩ we Jehova arĩa mohetwo wĩtĩkĩre kũmohora arĩa maracaya ũhonia ngoro ciao acio mararĩo magirie maithori acio makinyĩte mũthio makĩambĩrĩria kĩerũ aya me mbĩtĩka-inĩ na mbara-inĩ ĩtĩkĩra kũmahe rũciũ rwerũ ĩtĩkĩra kũmathererũkĩra Ngai hui mwathani gatũrũme ka ũthingu hui mũtũra muoyo Jehova aya marigĩkanĩkĩire aya matarĩ wa kũmarĩrĩria aya matarĩ wa kũmatetera ndagũthaitha Jehova we wateteire Joseph ĩtĩkĩra kũmatetera
gũthera tondũ ĩno nĩ mbegũ yaku Jehova. Ndũkareke gatũrũme ka ũthingu makerire gĩtũmi gĩa gũciarwo, makerire gĩtũmi gĩa gũthiĩ gũthũkũma arĩa mokire Nairobi kũmatha-rĩ, ndũkanareke makainũka moko matheri, ndũkanareke makainũka na gĩconoko. Arĩa mathire nja wa bũrũri gwetha-rĩ, ndũkanareke magacoka me ithandũkũ, reke magacoka makĩonaga ciana ciao, reke makoneka ũrĩa marutaga, ndũkanareke magacoka na gĩconoko. We ũcenjagia rwĩmbo rwa mũndũ, we ũcenjagia ũira wa mũndũ, narĩ korwo ũtukũ wa ũmũthĩ, narĩ korwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, narĩ korwo mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa diaspora, wa macenjeria rwĩmbo, wa macenjeria ũira wao, wa mahe rwĩmbo rwerũ Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Ĩtĩtĩkwa night Jehova, ũgĩkĩra rwĩmbo kanua-inĩ ka Josephu kwahĩthũkire ũtukũ ũmwe Jehova, ũgĩkĩra ũira kanua-inĩ ka Hana, ĩkĩra ũira tũnua-inĩ twitũ Ngai, ĩkĩra ũira tũnua-inĩ twa ndungata ciaku, ĩtĩkĩra kũmahe rũciũ rwerũ, gũgĩthererũka rũcinĩ rwa mũthĩ, tondũ nĩwe wathaga riũa na nduma na ũtheri, nĩwe waragĩria Jehova rũhuho Mwathani, nĩwe waragĩria arĩa nene na arĩa nini, warĩria mũthenya wa Saturday ũmũthĩ. Mwathani reke gũthererũke na kĩrathimo, reke gũthererũke na ũhonio na nja ya mĩtũrĩre yao, meke wega no marathime. Nĩ wega nĩ tondũ wa Muoroto FM, Daniel na director ciothe Jehova, Mwathani management ciothe Ngai, producer othe Jehova Ngai, wothe ũrutaga wĩra gũkũ Jehova, reke tha ciaku imakinyĩrĩre, na tondũ Ngai nĩwe maketaga andũ Jehova, twarĩria Muoroto Mwathani nĩ gũthiĩ nginya bũrũri cia nanja, nĩ ũkũmĩtheremia gatũrũme ka ũthingu, rĩtwa rĩaku nĩ rĩgwĩkĩrĩrwo gũkũ nĩgetha Jehova kũmenyekane wĩ Ngai. We ũtumagia tũnua twa thũ Jehova, matumĩrie tũnua twa thũ ciao, reke rĩtwa rĩaku rĩmenyekane, nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku. Nĩ wega nĩ tondũ wa platform ya ũtukũ wa ũmũthĩ ya gũkũhe ũgoci kũhetũkĩra ndagĩtarĩ Mwathani Njoroge Ngai, twaria hinya waku Ngai, twaria maguta maku Ngai, twaria riri waku Jehova, twaria ũtugi waku Ngai, akiumagara na agĩcoka, mũgitagĩre maũndũ-inĩ mothe, nĩ ũĩ mabataro make Jehova, ũromũcerera ũtukũ wa ũmũthĩ, reke ndĩgakorwo nĩ kesha ya kawaida, reke ume na ũira waku Ngai, reke ataũkwo nĩ wega waku Jehova, reke Jehova tũgĩtũngana hĩndĩ ĩngĩ akauga nĩ atũnganire nawe, o ta ũrĩa Jakubu Ngai atũnganire nawe ũtukũ harĩa Jaboka, reke atũngane nawe ũtukũ wa ũmũthĩ, arute rũira Jehova na rwĩmbo rwa ũgoci, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire gatũrũme ka ũthingu, nĩ twagũtia na twakũnenehia na twakũgoca nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa Mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo tũhoe na twacokia Ngai. Amen. Amen. Amen.